Thako liko rathakira nombera mumbia urite na kiono. Amboti kunegena. Kwani ni nani? Kwani nduki na ngoma nawe weri? Chad. Ukanganya mumbi ni wana ora ni kumbuka. Tiko koka ha. Kai Ungimbita te mumbi ni moru. Mumbi ni woka. Oko ugo dai. Uyo ni kumuta kwa kondeta ba. Uyo te mumbi ni kirugu yake. Eti ndiki. De wingi kukuhene ndiki. Te mumbi ti ndi woka. Daddy. Acha mwathani kai ko kunkuithiria mwana makothe ni kai mwathani makothe tukandenia renge ni pole mama enda goko gwito tukande nangi no abairimo wete kana wikare ndata ico nanginya ingi mbere ti ogwo uretwa bagwo dio keheaga ni athie Imagine. Eta jokerio ria ndirakuria ugu mama anjera nima. Oh yes. Acha mama botigane na ngeithi please. Weta jokerio ugu ndirakuria ugu mama anjera nima. Kawa mwira ate. Nindamwira atiriri ati we niwe baba wake. Uramuhenia niki ni watatu hanaine. Mom. Ni ulimu kwa college utari watiga king'ori. I'm really excited. Unatuika excited. Hello. We mucina ni ndagira nguo ciakwa. Sawa. Niko. Aundu haraka. Toka kugira nguo ciakwa. Kutina ngore zira guku. Ati? Utingora ruta guku. Nguo ciakwa igigire guku. Na kure kutina nguiro orosa guku. Katute nguo tuthi. Ate? Wewe yule kwanza nilikuwa Mbona? Kwa nini unanitesa nikiteseka? Wewe na adimu. Kai, oya adimu mobima. Wake akonjoera thimuri sasa si lazima tutasolve. Uneke kiuruma. Kai. Kuge kurutako. Umakothe magairi. Ule siria ata kuri ori. Aya ki kupune kunjoera thimuma. Kai tunjoere mamwathani. Mwake akunjwira thimuri ngugika atema riu anjikiria moko ri onake ni mumbi ningugitinangi untu waindu kai ndunjiguire thama kai kai twist ni aruo kai ndukanume alo okay uyu thank you ona nikuhura ma kai uy tiga kunegena tiga kwamba kunegena nindenda kwira atiriri ta imagine mumbi tuma saluni riu ona ndiramwaririe ona twi saluni ndakunjaragiria kwanza hwae ndironi agicora tukobi ni karatathi-ini ka buku riu
Uria riu oka atengerete andiga ndarenda nginya ona kunyona agaki riu ndamwetha compound-ini aga. Riu ri Ngai manduke makothe matumwethe. Ukatuma please iga maundu macio the mauke twethe mwana ma. Ona ngikeigua ndari wega utangikena ona kuri uguo. Okay. Please. Ngai mathengiũ mauka tu. Sawa. At least. I must face the life. I'm a strong woman. Ngai mwathani. Ndororoie ngoro ya makothe ma Ngai amenye mwana ti guciara mwana ni kurera. Na niguo arutite wira muingi ma mwana uyu. Munyite ngoro umuonie amenye ati mwana ti guciara mwana ni kurera. Tigwiraga mwathe. Mubi. Uma kuna nigukwetha uguo ndagwetha. Mama botige uhoro ucio wa kunjira ni ukunjethaga. Niki kiuru nawe mubima. Kai uhoro uyu urathia ati ni na ndiraerewa na ndurenda kunjira. Alafu nginya uria anti Njoki aranjirire mam kari ki kirathi na mbere. Tiga na maundu maingi uguria mubi. Umuthi kana rucio ngukorwo nguhete uhoro gitau. Wanyita? Mam utinda ukinjira umuthi kana rucio na ndunjiraga nie ndirenda unjire. Umuthi nirio muico ukurara ugu. Kari ki ki ndaigua mam. Otige thoguo ni arahura. Bakothe aya ingira riri ingira na gacira kau niko maingagirira tutikire guku kwa niko kinyumba giki mataikaraga ratuhire cabi tuikarae guku sawa ingira. Alafu mam kari ki ndaigua ukiaria na thito ikani thimu kwaragia nayo kana ni kuinaga ukiugaga ati mwana ti kureranga mwana ni kiaga ati ucio no mukorogo no akiongo giakwa gitiri handu hega. Mam tu kunjira mukorogo nie ndirona hena undu rathi na mbere na ndurenda kunjira. Ni muthako uri kurathakira numbira mumbia urite na kiono. Amboti kunegena. Kwani ni nani? Wana nduki na ngoma nawe weri. Chande Ukambenya mumbi ni wa ora ni kumbuka. Tigo koka ha. Kai Ungimbita ati mumbi ni moru. Mumbi ndi woka. Oko ugo ndaika. Uyu ni kumutego wa kundeta ba. Uyu te mumbi ni kirugu yake. Eti ndi wingi kukuhene ndi kiti mumbi ti ndi woka. Aki okay. Niule haya at least for you. Makothe tiga guthima. Hengiri thano madena dena gu makothe. Aki tiga guthima. Okay, niule. Sincerely diki guthakira. Hengiri thano madena problem tondo ndiratire kandi yo nyumba. Nura yakombera nengiri thano renda nikithenya kundutithia wana. Wakuonaga nditete atia? No gukwira umate mumbido kadamwethaga ni hindi wa kuroka. Mumbi ni cio ngiri thano. Kama ni pesa unasema ni pesa. Sincere riu ni kwani korwo no avora thimu mbira ni ngiri thano ni kwa gwita ningi ara gutumira. Ahana si hivyo makothe. Ngumwethaga nginya na guku mugunda. Nditete muno ngumwethaga arafu au mako. Shika. Diorute yo no rute ngiri kana. Tunaenda kuruta ngiri magana mairi urute. Sincerely I don't want anything more. Dikwenda pesa nyingi gukira ngiri thano. Diorute na cia kono yamenya ni mbiora na thina nacio. Na ndukambita yuko wakore mbio kwendaga afadhali ungeniambia. Ni ingi Daddy. Acha mwathani kai ko kunguithiria mwana makothe ni kai mwathani makothe.
Tukanthenie rĩngĩ niĩ. Pole mama. Pole mama. Pole. Wachana na yeye. Pole. Acha kulia. Mama Karikida nĩaranjĩkania ũguo. Wachana hiyo ifike hapo. Endi kwĩria horo nĩngũkũhe. Ndũkabake. Ate wanja wetu. Nĩate kasi. Ai nindi na thina kuso. Kana wacera guku. Kani ratumanĩrĩtwo nĩ nyina wa Wairimu ambĩra mbũkeno. Ya. Wambũrĩre thimũ actually. Okay, nĩ ũramenyire ũhoro wa mai guku kana? Nĩ ũrambĩrire mena gũkũ kwango. Okay. Korone kombwekete na vinya ũguo nĩ kĩthai. Kubandu mũtũrĩre ũkinyaga rĩmwe ũgekarĩra mũndũ lakini ngĩtuka kwĩna thĩna niĩ nĩ mũgima. Ai. Ana gũtarĩ kwega mũndũ nĩ wĩcimaithagia naku. Iwa indo aguo. Iya thaici nĩ wa gũkũ. Ngori gũkũ kwango nĩkuo gwatigirwo kũbana naye atĩa mbaithe. Nginya mĩgũnda agĩtiga ũguo ĩbana kĩthaka kĩtheri. Nĩguo nĩkĩo ũrarenganĩre cabi gwĩkarwa gũkũ. No mũndũ ndacaragia kamũndũ gagakwa gakamũcengacengagĩra. Kwanza kũmũtheragĩria. Na gũkũ ndarĩ ũrĩa gwĩkarie. Kuna kaa mbaya sana. Kathange acaririe kamũndũ. Iya thaici kana nenda kumĩra. No ndeto kwa irathiĩte mbĩra thai. Ngona ndeto nĩ igũkinyĩrĩte anga ndeto mũtimanaga. Ai mbu makimana irio nĩ maimanaga ngutũ. Rĩu tondũ thiĩte kuona nyina wa Wairimu. Kagũra nĩ agũkũba ndeto ciothe tiga kũmaka. Njoki nĩ ũrambĩrire. Ũguo ndeto nĩ mũrakinyĩrio biũ nĩ Njoki. Nĩ Njoki ũrambĩrire. Aya, you're not serious. No natiga mami bau akĩthekagithia mamu wenyu. Mami wakwa? Akiuga Ũrĩa athekaga? akĩthege magandũ ici we. No ndũnaigua ũrĩa komentire nacio ciĩngĩ. Gũtirĩ ũndũ arauga no kũthegema. Akĩugagithia mwanjaria. Akĩthekaga gũtirĩ ũndũ arauga. Na wega nĩ amwĩra atĩ nĩ aranjaria. Lakini ndirĩ ndamũneni. Akiugaga hiya mwanjaria. Vale, iya thaici nĩ wĩka ũguo? Mũthiĩ muonane. Tũkaranĩria. Twĩ bamwe tiga ndimbugu ũrĩa marauga. No problem. Thank you. Rĩu pole. Ona ndũkamake ona atuĩka matharaũ rĩ. Ngai nĩ wa gũtũũkĩra. Unasikia? Ndũkamake. Usijali. Ngai nĩ wa gũtũũkĩra. Ngai. Ni wa Wairimu. Nĩ ndũĩ gũkũ kũrathiĩ na mbere. Kamũmbi ararĩrĩra ndũĩ. Rĩu rĩ mũmbi rĩ. Imagine makothe amũribania bau ta ngũnia ya kĩrĩa. Akaribania mwana. Ndĩrakwĩra ũguo Kamamu nĩ ndũĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ma. Kamenya makothe rĩu abanie ta nyamũ. Nyina wa Wairimu. Akarũkĩte ma. Kwa nyina wa Wairimu gũkũ kũrathiĩ atĩa ngwe? Mam. Atĩrĩrĩ hau riko ũthiĩ hiwe gacai kau ke hau kanini ũtũhe mũndũ kanini nawe kanini sawa Ndũkamake mũmbi maũndũ nĩ makũbua nĩguo mami maũndũ makwagĩra pole mamu pole mamu Ndakwĩra atĩrĩrĩ mamũtũrire nĩ ũgarũrũkaga mũndũ no kagarũrũka niĩ marĩa nyonete ma ndakwa ndũngĩtĩkia niĩ reke ngwĩre marĩa nyonete wanja ndakwĩra ona korwo nĩ bunda nĩ gũkua ngĩkuĩte nĩ mwacemania makothe na njĩra ĩno twacemania na makothe bara bakuvi na ngĩti na ambĩra araumĩte kũrĩ ũndũ akwĩra ambĩra ndeto nĩ ndĩrĩ na ũrĩa makothe nerirwe nĩ Njoki
ndana vandeto nyingi makothe koguo ona ithui tumire saluni na Mumbi Mumbi kuma hwaĩ ndaranjarĩria ndageria kumwariria ndaranjarĩria angirĩire ki kwanza hwaĩ ndĩrona karatathi acorete mathanduku ma andũ aku na ũrĩ kuona mũndũ akwambire gũcora mathanduku ma andũ aku rĩ nĩ mũndũ wa contemplate gũkua kana mũndũ ũngĩ gũkua rĩu rĩ maũndũ macio matiranjũka we rĩu rĩ nĩ tuma nake saluni rĩ okire atengerete na ndagĩũka ndĩmumĩte thutha gate we nĩ aingĩrire gate utuko rĩu ka mũthenya o rĩu naingĩra haha ndathiũrũka gũkũ mũgũnda ndamwaga rĩu rĩ ndagĩka ta ĩyo rĩ rĩu ndauga atĩrĩ rĩu ngwetha mwanaku ndamũrĩra makothe ndamũhũrĩra rĩa mbere arega kuoya acoka ahũrĩra rĩu nĩguo ndĩmwĩrire oke anjarithie mwana nĩrĩo oka agĩũka rĩ Mumbi akorirwo oka nĩ ndiũĩ kũrĩa uma okaikara thĩ hau koguo rĩu makothe agĩũka akorie mwana ha augire atĩ nĩkũmũceti ndĩramũceti reke makothe anume akĩnjiaga atĩ anga nĩkũmũceti ndĩramũceti ngũmwĩraga atĩ mwana nĩ orĩte nĩgetha oke atĩ nĩwe ndĩrenda atĩ anga kĩ ndamwĩra ndagĩkũheneria andũ we no rĩrĩ ng'ino wa Wairimu abotige ni mama rĩa ngereire ona akorwo mũndũ akoragwo arĩ mwĩhia rĩ ti gũkiuga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ kĩrĩnomo ndikananyita rĩu rĩ nima ndiũrĩa ngwĩka rĩu gũkũ rĩu nĩona ũrĩa maica marĩa tũraikara gũkũ ni kũnoga kũrĩa nginya ona nogete hakiri ũrĩa ni kũnoga kũrĩa nogete nona ũrĩa hũrĩkĩte ndakwĩra nogete sincerely nginya ona hakiri no rĩu ng'ino wa Wairimu ndeto ino nĩ rĩigua kweri nĩ ciauma rĩu reke njuge nĩ cia matondeke ũira wa mane atĩrĩrĩ ni kũrĩ handũ ndahingĩkire tũrĩ o college no rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ macio nĩ maũndũ mathirire ndikananyita haya rĩu rĩ reke twarie ũira wa maona wĩ mũtumia nĩguo no understand atĩrĩrĩ mũtumia rĩmwe ndakoragwo na authority ona haya maũndũ macio mothe ona mekĩrĩtwo gĩkabu-inĩ kĩmwe rĩ ndikire mũru atĩ ngakĩgutuĩka ndathũka ũguo mũno no rĩu rĩ niĩ ona macio ti mongo gwĩtagĩra ni ngũgwĩtaga nĩ ũndũ wa Njoki ni Njoki rĩ namba yake ĩtiũkaga namba njega Njoki akoragwo ahana mũgũrũki na ni ndiũrĩa nduĩkaga nĩguo tũkoragana na Njoki wandi to rĩu Njoki mũraganĩre ndwĩ na aboti Njoki wa mbere Njoki ndapreciitaga atĩ nĩndahikire kwao Njoki ndapreciitaga atĩ makothe nĩ mũthuri wakwa mũico wanyita Njoki nĩ akiraga ũguo ageciria karota ageciria atĩ nĩtũgatigana mako na nĩ njũĩ nginya ona tarĩu ona akenete mũno to nĩ arĩgua nĩ tũseparate no kũu no kwa kahinda kanini njũĩ Ngai nĩ wa gũteithia rĩu rĩ Njoki mũthenya ũrĩa tũraumire kwa makothe rĩ macemania na Mumbi rĩ nĩ aramwĩrire atĩ atĩ thiĩ ũrie maitũ guo thoguo nũ ciugo ta icio rĩ na maciugo ta icio we no wĩre mwana ũkĩmenya nĩ mwana ũgimarĩte na mwana ũcio nĩ kũmũthũkĩria rĩu maica make hakiri ciake ni ndĩrenda gũgũteithia ngwĩre atĩrĩrĩ ũthiĩ ndagũtenda gũtũma kũrĩ Njoki to ni tũtingĩaria nake gũtũme kũrĩ Njoki ũmwĩre tafadhali atige gũkinya raini ciakwa nĩ atige gũthũkĩria mũciĩ na amenye ũhoro wa gwakĩra no na Njoki nĩ ta mũgũrũki wake nĩ aremirwo mũthuri wake rĩ aikaraga akĩmũteaga akĩmwĩkaga atĩ nginya rĩu igua nĩ maratiganire mwĩre atigana na maũndũ makwa rĩ atige kũingĩra ciana ciakwa please rĩu nĩ thiĩ nganie Njoki ndeto ino ng'ino wa Wairimu no ndũ rauga nganie Njoki na makothe ya thakame yetu ndrona we anawe nĩ wabĩtirie ati we mũbĩtie ng'ino wa Wairimu no ndũ arĩrĩ ngwĩrie ni ndĩrauga atĩ ndĩ mwega no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nginya nawe rĩ no ũvĩngĩke gũti mũndũ ũtangĩvĩngĩka no rĩrĩ ng'ino wa Wairimu rĩu niĩ ũrenda nũngamena mwena waku twĩngĩrĩre Njoki tiguo nĩ mũkanie kuga ũma na nĩguo ndeto icio nĩguo ivana nawe nĩ wetĩkĩra nĩguo rĩu nĩthiĩ mĩngĩrĩre Njoki na nawe nũrona wĩ mũvĩtu ng'ino wa Wairimu nũndũ kũreta mwana mũciĩrĩ ta ũyũ tandũ vau nĩ ndakũria atĩrĩrĩ korona no we rĩ ũngĩekire atĩ Njoki mũvĩtio atĩ Njoki ti mũvĩtio ai Njoki ti mũvĩtio wanangĩte nĩ ona yo hana gojo kumbe na ndũraga ngũtrustĩte no hana Njoki asa no wanangĩte nĩ ici rĩu ĩkĩre iratũrĩ cietũ makothe ai my cousin nĩ time my brother nũndũ tũrereretwo mũciĩ ũmwe nje ĩmwe na tũkengĩrana mũno mũrerereri wetu
koguo ana tutingitikira kuona kwa makothe gutai kwega No, ndakira kaba kwira uguo njoki araririe basi rekire ngwire ni heshima mtanipatia ndingirugama ati makothe ati gwake kuthuke turoreti uguo ati tukunje njara twirorere kwa makothe gutukiruka iveti arire no nginya rithondeko nyuma wa irimu kumbe na ukoragwo uri ugikorwo uhana njoki we uhana njoki musene nyuma wa irimu te amba utuwe tamenya ndiramenya ko ri trita kithemba kiu asa kumbe na njoki ni toho nyuma wa irimu roria ti uhoro wa kunjira roria ndeto cie methari guti mundu utacionaga ndeta kwira atiriri nginyo nawe ni njui wanethera makothe mutumia ndeto to ino ni ndeto cia gukirira ndakwira atiriri mugukiigua uguo makothe no break ya arete please no tugucoka no let me tell you ni mutiko ndisha na mugaconoka uguo mukinyo na back kwa makothe tutuconoka nundu ari ndakwira no ndeto ino no nginya ciariririwe na no nginya irongo ni nyumo kwaria na ndogetu ati ndui muvitiu ndagutrust ta kumbe na uri otoho ugeko kitheri nyino wa irimu no icovetagiria ko we wendaga kuthithirira maundu maku na kumarugarugia uguo niguo matecanirwe no kwethanga nyino wa basi kithikiririe na tucio ciothe ndakuheri githie FM uthio kaheane ndieko tendie goko ndio kaheane ndio kana ndeto cie na njoki guti mundu utakumenya tiga gutinda ona tiga kwari horo wa njoki wete hale usipende watika we urahikagio 50 kamba ni ravikagwa ni arome 50 gukira we wi gwaku na wina ciana cia nja let me tell you moko igwo guo ciana ni cia makothe evetia ria kundungirite kira nyino wa irimu nundu teta kurete inyu wendaga kuthithirira evetia ria kuna njoki ucio tora uthithagirira evetia ria kuna irumu nyino wa irimu ndiraigua anti akiuga ni aya atiriri aya maturaga meciragia ati ni ndikoragwo ndi right fulani kuri kwa nyino wa irimu tigangwire aya matiendaga nginyo kwanza marakaraga muno kuiga ati ndahikirio ni makothe matiendaga tutiendaga ovikwe ni makothe twendaga makothe atuvikie yani then what uragikira ku stress yandu mubi mam reke ngigikwire tondu ndaigua anti okira guku gukuruma no aririkana wairimu riria gwatuikaga siju mathie Nairobi gutire Nairobi mathire na anti mariku mombikira gutire Nairobi diana wengi mam gutire Nairobi yathire anti etheire wairimu gisponsor na guku ya mukuthokiri mwana mopirekia mwana gwakira alafu no aririkana hindi iria aguragira cio tuku imagine ajiraga story cia githuri kiria kena gukurugongo nona mombi no watitirie ngino wa irimu na tokotoko na kuigirira andu maveni mombi andu agima makiaria mwana gwakira ni ndurariria marikira no nginya jere mama ni mundu angusariria mutu ndungiruma mama kiguaga mam ona muthenya ucio ri kitaro ngirisia kwa tondi thiri ciothe mam reke ngiri kwara kwa ngiri 20 damu agwire ma nona anti ngiri cio 23 mombi mombi asa achana naye ici ajirira nio ewe na bia icio cio kwanza ni anti wajirira cio tugathie na mombi tamakame tugoye nayo te mega kwa kugaruruka we takwirathie shika takataka yako umiria kwenda kabisa thie nengo thie na kora nengo thie nengo thie na ndatu sema nginya cia rendo nyino wana yako ndio sawa ina goko gwito tukada no ngino wa irimu wende kana wikare ndatu icio no nginya ithie mbere ti oguo retwa baguo thio keheaga ni athie imagine akianjethera sponsor na agethera wa irimu witu sponsor no awanitaki mazuri leo ni nginya ciana ciakwa ni guthokeria ciana ciakwa etita kuguruka ngai kithuri kiu kwa jamaa mungikiona ma kihuire buwe ona ndari kuingikirora atia kiwona ni gikoro nginya no ndoya wananitakia mabaya no atiriri mama haha hena undu ndaigua tiana macio waigua tiana tukutuku ciao mam ni ndaigua na maundu maya ndirenda uthererie niki kiu ndaigua anti agikwira sijui ati kabawe arahikio ni athuri 50 kuri we ati angawi na ciana cia jani kiu mam ni ngwirire atiriri rucio ri ngakuhe horo wothe gitago sawa no ni marangurukia kiongo na ndirenda but rucio ni tukaria rucio twari handu tugathie it might even be a surprise to you ndukamake maundu maria ukamenya rucio ri ni ugakena ni sawa koguo ndetu icio ri
reke ciambe ikinye hau tuhorere no rucio uhoro wothe ugakorwo ri metha-ini waku gutiri undu utakamenya. Ni sawa mam, so long as no one promise rucio ni tukathie na unjire uhoro ucio ri. Yes. Ni sawa, ni ngweterera. Sawa. Very good, mom. Miaka ĩyo yothe tũikarĩte rĩ, niki ũtarĩ wanjĩra maũndũ maya? Na rĩu rĩ, na dadi nũ netagwo atĩa tondũ no nyende kũmũmenya rĩtwa? Mumbi gikuũ kĩa nũgũ ngĩrĩ gũkinya rĩ, mĩtĩ yothe nĩ itenderaga. Your father rĩ aikaraga Mombasa, na rĩu rĩ ona korwo nowe ũngĩekire atĩ ũngĩekire atĩ unajua reke twarie ta atumia, yani woman to woman. Ati Mombasa? Aikaraga Mombasa. Na rĩu rĩ, in fact ona maikarĩte mũkawa ũyũ. Gũkũ mũkawa ũyũ? Ũyũ Mountain Place. Tondu mena maũndũ kambuni ya wereka. Atirĩrĩ, ndagũthaitha atirĩrĩ, tondu nĩ ona ũrĩa thogu atũikĩtie, ũrĩa makothe atũikĩtie rĩ, atũrũgarũgĩtie ta gĩtheri rĩ, ndagũthaitha tu ĩtĩkĩra mũthiĩ nake. Ũrĩkũ? Ũcio wĩ gũkũ kana makothe? Kĩng'ori. Mam, niĩ njũĩ dadi nĩ makothe. Rĩu ũrĩtinda ũkĩaria makothe na nĩguo atũrũgarũgirie ta gĩtheri. Niĩ mam, ndagĩka ĩno ndĩracoka kwĩ dadi, ndirenda kũmenya na ndiramaka kana ngũthiĩ ahũre kana ngũthiĩ anjũrage. Mam, ndirĩ ndakwarĩria ũru, niwe nĩ ngũhete gĩtĩo. No rĩrĩ mam, niĩ ndikũbuatana na mũndũ itoĩ. Niĩ njũĩ makothe nĩwe dadi. Mam, na nĩ ngwendete mũno, no rĩrĩ ũgũra njĩra mata wĩkĩre iratũ-inĩ ciakwa, niĩ ndĩ mũkinyu mũthia mam. Rĩu rĩ, korwo nowe rĩ, onawe ũngĩagĩkire atĩ? Okay, mam, ndirarega, nĩ ndĩrakũ understand, no rĩrĩ ndauga niĩ ndirathiĩ na mũndũ itoĩ, na ndagĩka ĩno ndacoka kwĩ dadi. Ni mũndũ ũcio no ndĩmũtrust wĩ nake tondũ rĩrĩ thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ, na agũkwenda gũkĩra ũrĩa makothe akwendete. Rĩu rĩ, ona nĩ tũraririe nake ira, tũrarĩkania nĩ tũgũcemania nake haha. Atĩ oke tũcemanie? Halafu twacemania at least twarie nawe nake. Twaria uima ĩtĩkĩra tũgũthiĩ nake. Aroka tũcemanie nĩgetha tũthiĩ nake? Please. Mam, ndagĩka ĩno niĩ ndathiĩ kwĩ dadi na ndirathiĩ na kĩng'ori ũcio ũretanga kĩng'ori anga gũkua. Mobi. Mobi, ũkatwarie Mobi. Ũkatwarie Mobi. Mobi. Yeah, Maggie Kagore, this is you. Kai nĩwe kĩng'ori? 20 years later. Kai. You look beautiful. Ui, thank you. Okay, nĩ wamenya ũyũ nĩ mwarimũ na akinya ona ndiramenya ũrĩa kũrĩa just a minute. Mobi, kwa wendi waku manangaima, kwa wendo waku biũ, reke twarie nake, tamenya ũrĩa nĩwe baba waku. Ũrĩkũ? Ũyũ. Ũrĩa nĩwe dadi? Ta imagine ũcio nĩwe rĩu dadi waku, ũcio nĩwe Mr. Kĩng'ori. Please. Sawa.
Hi. Excuse me. Yes. Tajira atiriri. Uguo mam ajira nima. Kaya kwira atia? Acha tiga kujuria kaya ajira atia. Weta njokerio uria ndirakuria. Uguo mam ajira nima. Oh yes. Acha mama botigane na ngeithi please. Weta njokerio uguo ndirakuria. Uguo mam ajira nima. Kawa mwira atia? Nindamwira atiriri ati we niwe baba wake. Uramuhenia niki? Ni watatu hanaine. Mom. Ni ulimu kwa college utari watiga king'ori. I'm very excited. Unatuika excited over what? Niki Ni kai kwina ura unginyithetie mwaki. Niki ningi. You've destroyed my life. No ndikane mundu uria uroragia ati kagure athire ku. Makothe. No me ni wenda hikiire. Ati? Ati no kamwira ati anga wandigire ndina 1 month pregnant. We. Ati twi college. Kuma hindi iyo. Ni ona riu itakire muci we are displaced. Makothe ni your husband. Ini. Niguo ndamwire ndeto nyingi ciakwa nawe. Ndakwira I'm telling you kuma hindi iyo nini anyingatire ndire muci ringi. You have to do something. Way forward. We found you wikiriku you have to do something. If you turakomaja. Dewe. Ekenyaje ku apologize. Ni wanda utiye tu college. Uhoro wa college tigana naguo. Reke tumenyere what is current. Riu umuthi riu niro gwikuru. Macio matene it's okay. Riu umuthi riu niro gwikuru. Unyama. Geneva kashie. How are you my son? Iya, umira ku nawe? Babu wako we mwega. Iko muno. Utorete atia? Ai gutie thina. Itu hakuo. Natikana ukakuona musimu cero mwana. Iya. Iye? Tu hakuo. Ni nakena. Riri ni boye cokie. Ni nduritie ndu makothe kwaria ma. Ati mamuthenya umwe ngai akaringa kiama. Iye? Waguo. Ngaona mwana wakwa akiuma gwake. Na kio ni kiringe. Kuguo kanira mucogoca ngimwira ni wega. Ati ni mwana wakwa wi gwake riu. Riu angoyo ti ngai we. Kwarare gucokeria ngai ngatho niki makothe. Ngai tucokeretie muno tuwe. No waguo lakini ngwira gicagi kiena ni tukwana tukenda ka gicagi. Nirenda gukwira wi mundu murathime na ni umane netekia. Ureciria riu muthenya uria ngai akuvinga ndeto eno wikire ethigo gucoka wikire kivingo kiria. Kianga urari ni netekia. Ati na ma muci wi kavisi no nginyo kavebua kiongo. Niguo kugendaga. Niguo nona. Na niguo ni uma. No lakini wanokena ndatutura icagi. Icagi ciene. Tango kanie mwana wakwa. Kaba we baku bai. Otherwise tu wakuo. Naguo. Aba ba ngurani nene muno na kwene. Karibu kwetu. Asante. Itu wakuo. Tukwa kwena thina guku kuvuite. Maundu ni mega. Ni nakena. Nyo akwangu ndakuthapia ngari. Nyumire ya tauni. Karibu. Angona ndona kakari kau no mawiko ma mwathani. No waguo. Makothe ndwisi ndirona takora menya ngai uri aragwika we. Ni guthio ndo ngararitie wa ngai. Wina ma. Ndina ndo ngararitie. Ni wendete ngai. Muno tuthie. Tuthie ko nyomba. In fact, I'm so excited that ntwaiguana. I'm also very happy. Ni uria kundicite ati agakianga tigo ni maheni. I was just excited. Alafu ndikumenya situation yuri. Wereke tutigane na macio. Tungage ario jae. Ma tene tutigane na. Ma tene tutigane na. Semina mukarikia. Semina twarikio muthi. Umuthi utuku. Ndabangite yathira. I was supposed to travel to Mombasa tomorrow. No rigutia kia na change of plans. Digithie tutari na. Wina metuothi Mombasa. Tunaenda na wewe. No riu since ali uradigira makothe ni ucio urajikirie moko. Na Mobi. Akisikuachi. Na ndigite kira.
Nĩ maũndũ marerehire ũrĩa marabataire mathiĩ. It is true. Makothe. Atĩ kana aiguire atĩa? Ate wandu Rĩu ũratheka nĩkĩ? nĩ mamu ndũkambire Njoki nĩ aragukinyerie ndeto wegoro. Kaka maimanaga nguto Makothe. Ya Kandu rendaga menye. Ngandu cia mucite so mwana akora yo wa mucie. Rĩu mamu atogwo regwire rĩu. Nyene ronire tiga mumbi athie kwithe. Ndeto cionthe we muve. Nĩmeciria makwa nĩguo nĩ roni? Inona tiga. Ate kuthi atia? Mumbi athie kwethe. Rĩu ũcirĩte ta mũthuri. Rĩu acira ta mũthuri piũ rĩu bau. Ka. Teka. Rĩu kuga kane kuga atia? Akwĩra ka. Ateka. Ka. Mumbi ndangiuma gũkũ. Mamu kundu taranyita. Nĩrakwĩra atĩrĩ. Nĩramenyire thwa mumbi. Rĩu nĩ nakira nona natwaria na ngina. Tiga mumbi acoke kwethe. Athie kwethe ino wanethe ai gũkũ witu. Makothe tie kunjĩra ndeto itarandonyani. Koraria atĩa rĩu? Ũguo nauga. Mumbi ndangiuma gũkũ Makothe ndũngĩnjiara. Ũndere. Atĩrĩra mwana athiĩ gũkinyanĩra. Nĩrĩo ũramwĩra umagare. Gũtirĩ kwathi ũguo. Number 2. Atiga ngũria mamu. Number 2 ambao nthikĩrĩrie. Mũciari wa mwana ti ũboro. Mũreri nĩ ũboro. We nĩ worerete mwana ũyũ kumagia barĩa umĩte mbakagia barĩa akinyĩte. Tendie kwethe. Na kwĩra mumbi ndarauma gũkũ. Koka mamu tarero nĩ akwĩra. Makothe mumbi aciarwa wene. Akũra wene. Rĩrĩa tukũgimara rĩu nĩrĩo ũrauga Makothe ndeto irĩkũ atĩ mumbi athie. Tendie kwethe. Na kwĩra mumbi ndarauma gũkũ. Koka mamu tarero nĩ akwĩra. Na nakwĩra ũ atuĩke waku kana age gũtuĩka waku. Mumbi ndarauma ava. Bana vau mami tutieva mwana. Rĩu nukorwo taranyita ũguo nĩrauga mamu. Na tiko ndo nĩ aramukire ngene ciria. Nie nĩrecirie biũ na nona tigathie na nĩ ũrathiĩra ino na tiko mai gũkwa na nyina. Ambili. Also very happy. Noturaga atia? Oni. Ikumia twatigana ĩ. Ogano gakwa nĩ karaihu. Ikitia atumia acio. Atatu. Ngĩikia wa mbere akĩremwo nĩ kũgĩa ciana ngĩingata ngĩikia wa kerĩ na wa gatatũ. Timatagiaga ciana. What a coincidence. Rĩu rĩrĩa ndĩrakirire ũguo ngĩona ndĩratecekana harĩ mũndũ wĩna mwana wakwa ĩ. Ndĩrateceka nĩkĩ. Rĩu ndĩrona kadiru kau nĩ kahĩa ũguo. Na ndio acio andũ mwana nĩ wako. Nĩ ũcio na ndona kwanja tũhanaine mũno. Tũhanaine mũno. Ona Bible yugaga atĩrĩrĩ everything worketh for good. Na nĩwe kaega wandekera nĩ ũguo ndagwĩkire matharaũ that time. No warĩ mũbango wa Ngai. In fact I loved you. I loved you too. I still love you. Okay, ingĩsuggest atĩrĩrĩ wendo wetigĩre. Tuthio mũciĩ. Kwa Makothe. Nithiĩ nyũnganie nguo ciaku. Arĩ kuo. Ochana na yeye. Kĩnda kĩnyingatĩra kĩrĩ na bata wakwa rĩ kũngĩ. Tuthi nĩnjoe indo ciakwa. Tune iyo ciakwa rĩ tucoke twarie na mumbi. Etĩkĩra rĩ tuthi nake arega rĩ tutigane nake. Nĩ tũkũmũconvince. Tũkũgeria kũmũconvince. Otherwise I'm very happy. I'm also very happy to join you once again. Ndũgatũme mbugambu. Waru nĩ koma mũraria ndeto ndo mũthenya. Na kwĩra atĩrĩrĩ mũciĩ nĩ wĩce ũthũkagua nĩ arĩa aguo.
ona kanitha ni wecio twikaga thukagwa ni aria aguo kuna kuga tere kana uga atiriri mucio waku Makothe no thukwe niwe na matuma maku na metho maku na akiri ciaku nicio ikuthukia mucio waku we ni worerete mwana uyu kumagia baria umite mbakagia baria kinyite hai ni uma kana ti uma we ndirarega lakini hasa mamu vau ne narega tiga mathi ni singwenda kumenya from the horse's mouth wali ni koma muraria te tondu mu na kwira atiriri ino njira wana wothie kwaguo ndi kwa thoguo kwa baba kwa baba waku tondu guku ndinite kwa baba wakwa guku mbakite ngate kwa baba wakwa ngate kwa ngaire guku Makothe nyume thiete kwa baba wakwa kuu ndirathie ku niguo wisi mugundo ya ngate wa baba niguo wisi Makothe ngate baba ngaire aba niguo wisi guku ni kwaguo hai kwangu mandite kwa baba wakwa kwanga ndi kwa baba wakwa Makothe angate ni ngociere mimi sikatai ni uma kaka ni avenania ni umite ndeno yakwa Makothe mimi ndirarega mamu lakini tiga mundu athie akora ni na kwira u akora mombi no kuthie ona we umagare uthie pana vau mamu tutira tutie vamona tenirevenia kukoragwo wi nthande Makothe kwa gukutha kwa baba wakwa wenda ngucokerere nginya maita mega na niguo wigue Makothe watwikire nthande kumagia ri chuvono na nthande mami kwina nde toraria ndaranyita uri urauga ni ati utaranyita kwa gukutha kwa baba kwa baba kwingi ku kwa kwingi meze kwa baba tiga guku ndurite ni katika urangaire guku kwa mami uraria ate umuthi we ni waratuma mbaria ndeto ndabati kwaria mirere ni undu wa kuringia ndaka ndiare ngakwira ndeto ino nae ngakira mirere no riu tondu warimu waku niguo aratuma mbaria ndeto ino kuranthokora nikiwe Mobi akandia kwiri uthie pio ndirathie kundu ndadi nitoka wenda kunjuraga unjurage no ndirathie na kwira tigana na mwana we ni ndurauria mwana ndugetigire ringi ndukarire ringi tindaka ngwite na nemo we wa mucio goko ne kuo kwenyu niwegua na ndukaigua wina thina pole mama polera mama goko ndukauma goko ne kuo kwenyu pole mama pole ndukarire usirie tena nyamaza niona Shush, kitu wako. Ka mathoroko matienda gutua uguo menda gutua mite mirasa matwiriritwo baria nginari nigethe thoroko riu riatigwa rigwe rinanaga muno arafu kanguthomithie nyeni ino uwitagwa mukengeria na ni mwega muno niguo tethagia andu mirimo ya mbevo ya maru Kai, kutukania tu na nyeni iria cingi nurona ino ni mukorevu tiga nguonie ke mukorevu ayava tuma kwe mukengeria tugenda kwe mukorevu ndukagae gutukania nyeni ino cienda gutukanwa mukorevu tu na nyeni iria cingi nurona ino cietagwa managu namo ni mega muno haya cuthiriria ino cingi nacio u ni mwanga u naguo thondekaga nda uyu Gai shush. Ginya muhogo no nyeni. Muhogo ni nyeni mbega muno no ndugatwe mara mana guku nthi. Mutu ndekorio ni dawa. Ni ino ni mbega muno ino ni ndawa ya nda. Mwango tuca gwa tutu tweguru. Ndurona? Kaka keguru. Nako ni kega muno. Wona wamenyera kuruga goguo mamu. Ukorwe mongia ngatha. Nakwira magakwiraga turugire ringi. Toirio tu turai twega. Ndukauga shush.
Endo, we mucina nini ndagira nguo ciakwa. Sawa. Niko. Maundu haraka. Nyeni icio ndukariganagirwa nicio. Ndariganirwo gukuhurira thimu cio. Ngakuririkania. Sawa. By the way, na cucu gakwa ndugetigire na ndukaigwo kinaina. Ni ngukwira kaundu ndari nera mundu. Neno ni thiri na ndikwenda ukera mundu. Ni waigua? Aguo ni munjarugo. Etha ni musiaya. Shush. Dadi ni mujaruo. Ni. Kuguri wage kwira ngacia ing'ori. Angacia ikuburi anga waciarirwe ni ing'ori icio. Kana ni mang'otore. Shush. Nongolo na dadi we na rito tare unie. Tiking'ori. Ndiregwa ngimaka na ndukeinaine. Akwira thie onake ciaya kurithe munjarugo. Baithe shoshe. Kai umuthima wi mwega warugama nani na niguo riria ringi ukoragwo hana firifiri. No kai umuthi ndona ni wacenjia hanini tondu ngui shoshe wi mururu muno. Reke ngwire mwana wakwa. Cira wenda gutua na kivoto. Wa uria gukathie gwike atia? Kuthie. Ndakumaka nginya gukaguo egwende to ici. Uria akekara kana uria akauga onenda kumburaga ni amburage. By the way, miaka yakwa ni omenini gukira yaku. We ni wo gutura kungira. Ni oma miaka yaku ni mengi gukira yakwa. That is true. We shosh ni ndingienda wone uruo na waigua. We ingiruta shosh ungetawe ku. Ndakwira atiriri ti gutinda ugitigira. Cira tuwe na kivoto. Ebinda ria guo ria katia ria kinya ni na ciete ngemania uria gukathie kuthie ukatuthie tukaruga nyenyi. Shosh ni urarumo ni tunyamu. Ni numitwo ni ma. Ni wese na amenyerire ni wa gicagi. Wanate. Toka kugira nguo ciako. Gutina nguo recera guku. Ati? Gutingo uraruta guku. Nguo ciako igigire guku. Na kwira gutina nguo urosa guku. Tutire nguo tuthie. Ati? Wewe yule kwanza nilikuwa Nino elimu ndio hii. Itikirota. Korota kwa ina gani? Get serious. We. Naledo. Ona kirota kile mundu arotagia okiroka iwa ni kirota gakena. Ai. Ati kurota ndia kuga bu aku yokerie nginya ni iba. Ni ndugu akingoria ngama kothe tukarige kingori. Dadi. Ai we kwenda bai. Ai. Ati kingori. Ni kingori ule gocio. Kugiria. Sawa. Aya hiyo penalty muingia. Sisi dakika imerudia. Lazima imeingia. Ile ilikuwa imeingia. Kuna ingine wacha bone. Itiwe mam na iroto ici ciaku cia tutoge nginya kuona gapena. Imeingia. Nĩngira. Nĩwe watu itara. Mam na kiwani gutukanira haha na kingori nginya ni iba kwimokaga gwetha kingori ucio rakaya ni. Kaenda kaya muno. Hivi. Amusho kwena iba igaorio boro ciro. Ukoragia cia kingori dadi. Ngaita rorie ingi kuna penalty ingine. Ngoja.